Matura ma Kolkolon Ramaiwe Kasira nĩ mangĩ ma matura marĩa makoretwo meheirwo nĩ ũici ũyũ wa mahiũ. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũhotoma kwa mĩeke ya ũkinyanĩria mũno wa thimũ cia moko, kuona gĩcigo gĩkĩ gĩtikoretwo na netiwaka cia kambuni cia kũheana ũtungata wa thimũ. Kũringana na ikari ya matura maya maugĩte ona mũndũ ũrĩa mũrigainie ndũngĩhota kũmũkinyĩra na thimũ nĩguo mwaranĩrie, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mĩtũrĩre yao. Tabu yetu hatuna network nzuri na hapa Baringo ni kama ni jirani ya Kenya. Hatuna network ya kutosha, hatuna amani, hatuna hospitali. Muthenya kana utuko gicera matura-ini maya mbica ĩrĩa ũtũnganaga nayo nĩ andũ marĩmĩte-inĩ igũrũ, o mũndũ akĩgeria kuona kana nĩ akũgĩa kanya ga kwaranĩria na andũ arĩa marĩ kũraihu nao. Aikari makiuga no nginyagia metanĩrĩre o mũndũ na rita rĩake rĩa kũhaimba mũtĩ igũrũ. Sasa hata usaidizi yetu tukitaka hata mtoto akiumia, mtu akiumwa na nyoka hakuna mahali hakuna neto ambayo tunafanya kwa njia rahisi. Na hata hayo zaidi ya hayo barabara yetu si sawa. Aikari aya maroiga matũire na wagagu mũnene kuona hĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩrwo no maugire mbu nene ĩkũhota kũgucĩrĩria andũ arĩa marĩ kũraihu moke mamateithie, kuona matingĩhota gũkinyĩra borithi hĩndĩ ĩrĩa mona andũ marekũa, na ũguo aici aya makagĩa na kanya kega ga kũmaiya mahiũ mao. Kuna familia wengine ambao wakati huu tunapozungumza wanatafuta watoto wao. Bunduki ilipopikwa kila mtu akatoroka. Mpaka wakati ambapo tunapozungumza kuna watoto ambao hawajulikani mahali wako, bado tunaendelea kutafuta, hatujui kama wameuawa au bado wako hai. Wakati tunao shida, hata tukiona machangili hatuna nafasi ambaye tunasaidia na wengine kwa sababu hii network hakuna. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ kambuni cia kũheana ũtungata wa ũkinyanĩria imateithĩrĩrie na mũtambo wa mwanya ũrĩa ũkũmateithia kuongerera ikĩro cia mĩnyugĩ ya ũkinyanĩria nĩguo mahũthahũthĩrwo nĩ mathĩna. Tutafutie network hapa Kashiala sublocation ili tuweze kupata network mzuri, ili tunapomwona huyu mtu hatari kwa mbali tuwe tunaji protect kwa urahisi. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.